Mbeũ njĩthĩ 800 kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũiyũkia mĩeke ya mawĩra ma mũtaratara wa thirikari wa Kazi Mtaani na nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco wao. Mũnini wa komishina wa Mwea Irathĩro Frederick Aiyĩko augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ihetwo mĩeke 896 na nyabari 30. Sisi kama kaunti ya Kirinyaga tumepatiwa nafasi ya vijana 897 na supervisors 30. So unaweza enda kwa mtandao website ambao ni www.crsp.go.k upate ku-apply kwa sababu application ziko online, alafu kisha baadaye hao vijana watapokuja tutaweza kuajiri kufanya usafi hata katika kiwanja hichi. Zile barabara zetu ambazo ziko na maji hayapiti, unaona kama ile airstrip yetu iko na uchafu zaidi, tutawatumia kwa kufanya hiyo kazi ili kwamba tuongeze hygiene katika kaunti yetu, lakini pia wapate fedha kidogo kwa mifuko zao. Aiyĩko augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ magũbatara gũkorwo makĩiyũkia mĩeke ĩno kũhetũkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu. Mũbango ũyũ akiuga atĩ nĩ ũkũhũra njeki nginyagia ũtheria wa matũũra. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ akiuga atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ magunĩka na njĩra nene. Njuge barabara nĩtũreka atĩ nĩtũrathondeka nĩtũrekĩra rami, ũngĩthiĩ Kurubani nĩtwambĩrĩrie contractors nĩmacokete saiti, nĩtũrathondeka barabara ya Kamaria andũ nĩndĩrathondekire, barabara ya kuma Mũthigiti gũthiĩ Karira gũthiĩ Dorome gũthiĩ Kĩoria mũbi contractor SIP. Basarĩ cianyu nĩtũratheire discusi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.